Mushini uyu wa kwiga miri wa Montezuma ni ku family ya Brilliant wa wira matinda mambite hema gweterera maumirira ma uthuthuria niguo gukurana kiria giacungiriirie gikuo kia mwana wao. Maumirira ma uthuthuria monanitie ati wa wira ari na ngai iria ciaibite muno makiria na gutuma arimo ni kuhuhia undu uria wacungiriirie gikuo giake. Ni twanyita report from the pathologist. Postmortem yauga ni ngai irakurite muno na mwana ndakuire agitwarwo thibitari kana agikinya akuire thukuru. No ona kuhana roguo family no ni menereirie thukuru uyu na kuga ati mwana uyu ndatangikirwo uria kwagiriire makiuga korwo aciari ni mamenyithirio na ihenya ta uria kwagiriire mwana uyu ni angiatengeririo thibitari na ihenya. Kwina thini wa the whole approach tondu mwana akorirwo akomete ta mathaa meri uguo aria ange magithiana na mbere na kirathi riu karigwa atiriri mwarimu uyu akone concerned ri mwana umwe agukorwo atigitwo atia akomete mathaa meri nginya riria nyina ariuka riria nyina okire ri nirio macokire kumenya nirieragwo ni ciana icio ingi mwana ucio roria ri akomete na kuria ni gikuo kiri na kiriga kuona kuringana na aciari a mwana uyu ndarakoretwo na thina wa mwiri hau kabere. The last time atwarirwo thibitari Kenyatta ni 2 years ago. But kuma hindio akoretwo very healthy, ona kanitha akoretwo ni mwana very active. Kuringana na thukuru uyu wari mutino ota mitino iri ingi na uguo gutire mundu wagiriire ni gukuithio mutharaba uyu. It was a purely natural death. I don't know, people sometimes they want to create when there's loss, you try to bring in everybody, including and bring everybody. That was nothing. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.